na no akaigua bata wa githomo twina Professor Jega kuma Zitech University agakwira atiriri bata wa githomo ni githomo mundu ndathomaga tu ati nigetha ati ugakiandikwo wira uthomaga nigetha wandanduke meciria ukorwo giciria na maundu ngurani ugagikora mundu uria wambiririe Facebook thaici ni mundu mutongu makiria andu magagikorwo makiandanduka meciria mao koguo muciari ndagirire gukorwo agigiria ciana ithome nayo thirikari aria magikorwo na ministry ya githomo magikorwo magithie kuhunjia uhoro ucio mwega wa githomo na nitwigira ikereka ringi ikerekerea gukorwo tukiaririria maundu megie uigithia na uigithia wa winotaro uigithia winotaro ndi hakwe kuga na githungu no ni uigithia wotaro winotaro twina mundu gwitwo Joseph Dirago Kamau na ni wa Treasure Gardens Real Estate ha nigetha twiria atiriri omeno tiganu uriku makoragwo no tiganu ariri ati wathiiri ni makurumagirira magaguthomithia magakuria atiriri hihi urenda mugunda uyu nigetha wiki ati urenda kuigithia angikorwo ti ucio ungiigithia magakwira atiriri kuigithia ri tiga kuigithia haha igithia haha magagikorwo magikwira atiriri kuigithia kwina gwa kurima andu mahenagia andu kuri andu koguo ni maikaraga thi magakwira atiriri magagutara iko no na nikio twi haha na nigetha matwire atiriri motaro mao mokaga atia. Hello Mr. Joseph. Hello. Oro waku ni mwega muno rucini ni rwega biu Treasure mwatukirie ki riu Treasure turi ukuwega mwaka mweru ni mwega na Ngai ni mwega ndona urio hana ni kwega. Thank you. Twaka kunyita ugeni muno na mbere ndaya tondu mathaa ni mathire ri mageithie umere ni ki wikaga na nigetha twambiririe. Maritwa makwa ni Joseph Dirago wa Kamau na ndi mwega rucini ruru. Thank you Kameme TV, thank you muthikiriria witu, thank you customers na aria othe matunyitaga mbaru ni undu wa this chance kanya gaka gagukorwo twi haha Kameme TV mukimathomithia. Yes. Riu ri we umite mwina uriku? Nie gwitu ni Nyeri kuria Mukuru-ini. Itura ritagwo ria Thangathi ku ni kuo nyumite. Ungienda itura riu ria Nyuri? Yes. Niki mugienda mwikirwo kwina maendeleo na ni hahatigitie? Ngwiciria itura ritu ni twageire na MCA mwega muno witagwo Gatheru. Gatheru na ni akoretwo agitutindika wega. Gatheru ndari oka guku ndukimwire oke guku? Gatheru ni ngwaria nake na ndimurehe. Yes. Ni kumurehe. Na tondu ni mbeu njithiri ni akoretwo riu akirora maundu maitu muno no riu kuri undu umwe atangihota guthingata uhoro wa kahua tondu kahua nako riu ni gathire gagithiririkira nginya gakiuma andu magetiga gugatungata nayo mbeu ino njithiri ikieherera riu magiuka ku magiuka Nairobi kana matauni-ini maria mangi riu nona riu kuma hau riu kahua gagithiririkira riu andu aria makoragwo riu kuu ri aingi riu ni ayakuru ni makuire mwihoko riu tungihota kurora kaundu ta kau uguo kana thirikari yo ino nene kana aria makinyitite itemi mwena ucio ri no tukorwo twi handu hega mere turameta in fact ni turetha governor waku wa Nyeri oke nigetha twaranirie uhoro ucio nake Gatheru ri ndugukimwita ucio ni ngumwita tuingirire Treasure Gardens kamwira tuthie Mukuru-ini riu ri mwikaga na githungu mauga ni consultancy kuria tukoragwo tugika ri Treasure Gardens Real Estate tukoragwo na two departments imwe ni ya consultancy uhoro wa uigithia mundu urenda kuigithia ri angieka atia kana angioya makinya mariku mwena uria ungi ri tukoragwo na mwena wa plots na land ni twendagiria andu migunda affordable na migunda ingi mateithia tondu ni tukoragwo twina department no ingi ya consultancy ri ku ni guthomithia andu maigithia mega maigithia mena umithio na maigithia magagutwara into a good future. Yes. Taru wewe consultancy ri nie ni ndoka kwanyu ndamwira ndirenda mugunda handu hana consultancy ni kunjika atia? Consultancy ri ni gugutirithia atiriri ati wina mbeca handu na mbeca ici ri ni urenda cigakuhe umithio uguo riu ugatwira atiriri nie ndireciragia gwika uu riu depending na uria watwira urenda gwika ri tugagutirithia kuma kiambiriria nginya muico tugakwira kwina tuge for example kwina shares ungihota ku invest nacio with savings kwi migunda ungigura depending na mbeca iria we nacio na itanya riaku utiganu katagati kanyu na kambuni ingi niki
riu gatagati gaitu na kambuni iria ingire ni tondu ni tuhotaga kunyita customer witu hindi ria twamwona tukamutirithia kuma step number 1 ni atwira atiriri ni endaga guka achieve kaundu kana na riu ungirora thirikari tha ici ri ina big 4 agendas na one of the agendas ni housing niguo uhoro wa manyumba niguo na riu tha ici mundu wina kamucara gake ni karatinio ima nigetha agakirwo no ndoi atiriri no nyumba icio no ndugakirwo ma ni mugo andu ni megwakirwo no riu he handu hamwe ingienda tuiguanire na mwiroreri he mundu ratinio tha ici no tutiui atiriri nyumba ici ri twakirwo ri ni kwenderio tukenderio ka ni kuheo tukaheo ka tukerwo atiriri he wake cithama ruiru nyumba yaku i haha nona hau tutiui no o mweri ni uratinio ngiri ciaku 10 15 20 mbeca icio ri ukanyita nyumba yaku after miaka 10 no ni wigua kanyoni keguoko ni kega kuri ge githaka riu ri hena njira imwe haha kaine tugake na miaka iyo 10 no hena mundu ngi he mundu uteciritio mundu riri Wanjiku mundu uyu wa kabiacara kanini niguo kana mundu uyu ura anka mucara gatangitinio ni thirikari riu hau niho muraikirira hau niho turaingirira tondu mundu uyu ri no oke tuge for example mundu heagwo mucara wa ngiri 25 kana mundu ukoragwo na biacara yake no imuheaga ngiri 50 mundu ucio no ateithike ni thirikari no akorwo ari hinya tondu ni riu urona makimomorerwo kuria ki ibanda-ini niguo arafu nayo bengi ri ni okire igikorwo ina kihingo igikunderio heani wa mbeca na riu tha ici ri andu acio Wanjiku ri ni hinya muno onake athie bengi na arorwo na ritho riatha haya hau niho tukuingirira nigetha twire atiriri marihi mau ma migunda kwanyu ri tondu murakirumbuia Wanjiku ri ekuri hatia na mwina migunda mwina uriku turathi na mbere na kunyitanira na Joseph Ndirango wa Kamau kwa Kuria Treasure Gardens muthi na mbere na gutuhigiriria mundu megie uguri wa migunda na mararumbuia aya thirikari itagakine nyumba miaka 10 okon tukakineo riu ri uikare hau ni turacokereria na nigetha tumenye Treasure Gardens ri matuigeire ki tugathi haraya na no tugutonga in Jesus name.